Ũrugarĩ wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Machakos no ũthiĩte na mbere kwambatĩra kuona rĩu mũhũrani wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa Wiper Wavinya Ndeti nĩamũkĩrĩte ũnyiti mbaru kuma kũrĩ ma MCA 35 a gĩcigo gĩkĩ igeria-inĩ rĩa kũhagũra gavana ũrĩa ũrĩho Alfred Mutua gĩthurano-inĩ tũrorete mweri wa kanana. Ona thengia ya ndũgamano ĩrĩa ĩmũgũmĩire kũregwo nĩ amwe a atongoria marĩ gatũ kĩama-inĩ kĩu, amwe a arĩa manyitĩte Wavinya mbaru nĩ hamwe na mũnini wa spika wa mbunge ya Machakos Nathan Ng'ang'a ũrĩa ugĩte gavana ũrĩa ũrĩho Alfred Mutua wa kĩama kĩa maendeleo Chapchap ndanyitanagĩra na mũingĩ na atĩ ũtongoria wake nĩ wa kũhũthĩra gĩthũri. And he's out of touch through his childhood and even when he came to office. He doesn't know how development is done, leave alone in Africa, even in Machakos and in Kenya. Makiamũkĩra ma MCA aya ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo arĩ mũnini wa Wavinya Ndeti Peter Mathuki ũrĩa nĩ mũmbunge wa mbunge ya Yala augĩte atĩ nĩ megũthondeka ngwatanĩro ya mwanya igeria-inĩ rĩa kũhonokia aikari a kaunti ya Machakos. This is a movement that has begun to rescue the people of Machakos. Indeed, it should not be our interest to dig into details of what has happened. I want to tell you, you're in the right place. You're in the right place. We shall work together. Rĩu nditimũrano nĩ ĩtanyĩtwo gatagatĩ ka gavana Mutua na mũng'ethanĩri wake Wavinya Ndeti ona thengia Wavinya kũmenererio nĩ atongoria amwe a kĩama kĩa Wiper arĩa marauga ndakinyanĩirie ikĩro cia kũheo tigiti wa kĩama kĩu nĩ amu ndakinyĩtie mĩeri 3 kĩwatho kuma aingĩre kĩama kĩa Wiper. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.